ya kwamba tutavaccinate. Thiko ya mbere ya icera rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri yoire mwerekero wa kĩũteti kũrĩa atabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Mandera na hũthĩra mweke ũyũ gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua na atongoria mwena wa mung'ethaniro bũrũri-inĩ akiuga makoretwo makĩhunjia ũteti wa ngayukano gatagatĩ ka mũingĩ na mĩthingi ĩtiganĩte. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda, leave division. Division will not get you anywhere. And the people of Kenya are resolved to unite so that together we can transform our nation. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri Gachagua na aruna ake mwena wa mung'ethaniro matirĩ na mũbango kana kĩonekio gĩothe gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Ĩndĩ wĩra wao ũkoretwo arĩ gwetha njĩra cia kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, kĩndini na arĩa marĩ na mawĩra na arĩa matarĩ na wĩra hamwe na mĩthingi ĩngĩ. National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity. Upande ule mwingine ni watu hawana mpango, hawana sera, hawana ideas, hawana chochote. Ati mpango yao yote ni vile watagawanya wa Kenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mulima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Ruto ahinyĩrĩirie rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti ĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na kũmahingĩria ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere. Guoko akĩũria atongoria othe kũrongoreria gũthingatithia ũrũmwe itemi-inĩ rĩa kũhotithia bũrũri kũgĩa na ũkũria. Kenya yetu ikae na umoja, pasipo ukabila, pasipo misingi ya dini, and we will stand for one Kenya. We stand for the unity of the people of Kenya and equal development of all parts of Kenya. Na ndio mimi nataka niwaulize viongozi, let us unite so that we can have a plan and we can prosecute the agenda for the transformation of our nation. Matters 2027 will come and the people of Kenya will decide. For now, we must focus on making sure that we deliver on the commitments that we made. Igũrũ rĩa maya mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthĩrire icera rĩrĩ gũtetera imwe cia tabarĩra iria thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩtabania ta ũheani wa njanjo cia mahiũ, akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria kũhingũrana kwa ndandũra thoko ya nyama iria ciumanaga na mahiũ ma arĩmi, noguo ahinyĩrĩria bata wa arĩmi kũiyũkia mũbango ũyũ. Tutapatia chanjo ng'ombe zetu milioni 22 na small stock mbuzi na kondoo milioni 55, ndio tuweze kuondoa magonjwa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba ng'ombe yetu, maziwa yake, nyama yake inapata soko ya kitaifa na soko ya kimataifa. Kirivotera Kameme TV, Jitagomora Wagunya.